Otoria ndakumenyithia na ndakwira tabarira ni ya Thingira wa Ndũra. Haha niho turiciragira giki nikio kigongona kiria kiamuritwo ni Ngai ni undu wa gucirira muturire waku, gucirira bururi, gucirira tiri waku, gucirira mahiu maku ona miturire yaku yothe. Nikio ndakwira ni ngunyitite ugeni o muthenya wa Aramithi kumania thania cia rucini nginya thaa 7 cia itherero. Mukorwo haha tucemane tuikara ugikorwo wina kiuria gikoretwo giguthumbura kiundu othe kiguthumbурite thiini wa muturire waku kana undu ungienda kumenya kana kubundithio ni ndaguthaitha muthenya wa Aramithi muthenya yothe ni mwitikireku guka guku twandikire utwire ni urenda guka andika message hari namba irathi na mbere hau na mbeo ni yaku ya ku communicate na ithwe nigetha utwire ni urenda guka ugikorwo wina undu takirira kana undu ugereire kana mathina ukoretwo ugereire kana handu uhinyirirekeire kana mateso wanagerera kana maundu andu mana kunyarira iri mucie iri guku matura-ini iri makanitha-ini iri bururi-ini wa guku kana nanja kana ruraya o kuria ukoretwo ri ni tukwenda rugano rwaku nigetha tuhote kumenyithia thi ng'ima ati kweli he mundu urathirira maundu maya na ni arabatara guteithika. Ugikorwo na gathina utungienda tuguteithie nako ni turi guteithagia. Ugikorwo wina kaundu ukienda kubundithio ni turi kubundithagia. Koguo karibu sana o muthenya wa Aramithi kuma thaa 4 ukorwo wikarite giti-ini giaku wetereire kuheo kirira. Kiuria kiria ukienda kuria tumenyithie mbere, andika message utumenyithie mbere ucoke uke nigetha tuwike interview ni undu wa kuhota kumenyithia andu aria angi ona andu aria angi matuike akugunika na guteithika. Karibu sana. Njitagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ na ni Apostle Ndũra wa Rũingĩ Ministries na nikio giki Thingira wa Ndũra. Na niguo uyu riu na nirona ni mugemu ni muthaka ni undu waku we na ni undu wa nyumba yanyu. Karibuni sana. Nyumba yetu. Kirume ndani.